no na grief tugaga mourning yanjagia mundu akua no mundu murwaru kahinda karaihu na mundu mukuru kana mundu utanakua gikuo kia hinahi ni kuri kindu gitagwo anticipatory grief ni ndanjiri kuririra baba muoyo iyo it is very okay najue kwina ndo maugaga riu mundu ucio ngimenya ndiramuririra it is very okay so kuma February last year nini ndoi baba ni arakua so ndahurire sari ngikore busy ngihurira Kimani kijira kado nuo kira ngimwira indokira kijira riu muthuri ni ahurukire ndaiguire riu ningi ndahofoka riu ni ndiciritie ndirindi ni rweciria wirindi na ndurindi riu he kindu kia hofokanire riu ni riari irera ri etagwo anticipation irera ri anticipation riu ni reality ni aninga we ni ndaigua kindu ta kiu Masiri ni neighbor wakwa na niwe wika ukaguthambia niwe laundry arehete laundry riu ni ndamutext kaundu ndamwira ni ndamwandikire papa has arrested so rugo kaihenya wiko agari kuhurira Kimani witu nake ni amakire na ni maramenya uria ni maramenya ndaharaga na Kimani riu ahurira rata kwa kumoria please Karo Kimani ambire kunjuria we wika Karo ngimwira inde wika riu basi aratengera guka kurora Karo we wika agitugara Karo we wika ri ida ni koteithia mami ndiraririkana nguo no nguo akurire atia ndwiki ndikira kindera kia mburu we ndwikira ndakugeithia murori wakwa choke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya Marigo aka mama wa murio gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uthie nambe kugutionia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment ni tukenaga muno hingo ciothe tukuhoyagira ugacire tukuhoyagira ukinyanire na tukuhoyagira maundu maku mathi na bokoro makigacira na magikinyanira uranyamukire moko mekumagia muka wa Golden Palm kwira Golden Palm muka wa mwega muno gioka gukuhuruke na family yaku na arata aku no muthenya umuricira guku nigetha mone maundu maria tukwiraga megie Golden Palm tukurehagira tabara cia gugutara ukwegie na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu makoro makigerera na rimwe tukurehagira maundu ma gugukenia kwina andu angi moka kuuta ma stress guku ithuothe nikio twitagwo the Morio family andu aria me only positive vibes guku tutiendaga andu me kurumana ngwira gwikona mundu akirumana guku menya cio ti witu guku twenda kuikarira na thayu nigetha twote gukorwo tukihutia mitore andu ingi muno turakuongioteteka ni uri wagena mweke wa kuintroduce mundu kuri the Morio family ringi wikie karinki gaka wikirie andu maigana ona wikirie maundu andu maigana ona nigetha twote gukorwo twikinyira andu ingi muno na njira njega ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa uria twanite hamwe na ithi tukumenyithie Promito Mario kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ona tereni Mario kuo
tugacokia ngatho cia mwanya muno. It has been a while. Tata witũ wa Mũrĩo nĩ akoretwo atarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa mĩhang'o ngũrani nĩ tondũ wa period irarĩ nayo, but by God grace na njĩra ya wega wa Ngai nĩ twakorwo tũkĩmũnyita mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnĩ hamwe nake. Due to public demand mũkoretwo mũkĩnjũria kũ nĩ egũcokia ciũria icio ciothe, kana nĩ ahikire nĩ egũtwĩra, kana nĩ ambĩtie nĩ acokereirie maũndũ mau mangĩ nĩ egũtwĩra. She is here with us. Nĩ ngũmũnyita ũgeni thwa kahinda gatarĩ kũnene. Karibu sana. Thank you. Tũrĩa ndamenyithia tata wanyu gũkũ no igua ndamera kana nĩ ũkomere kana nĩ wĩrĩga. Nĩ mũcogothi. Nĩ njĩrĩga kĩ? Nĩ wĩrĩga service. Ngari nĩ njite wĩiro. We kĩrora ĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩgu nĩ njũĩ. Mũndũ witũ ũyũ waitĩte wĩiro biũ karakonde raki diet. Ĩyo ngothi rĩ. Nyamĩ yonete semen. Hasta suara gini atire. Ũngĩmenya Simba nĩ njũĩ ndĩtuĩkaga ndwara na kwagira. Na kwagira, you know gĩthomo kĩu nĩ ũrĩtũthomithia. Karibu sana. Oh my goodness. It has been a while. Kai ndĩbo miss. Wĩrĩga gũkũ ta mĩeri last year by the way. Last year nĩguo wĩrĩga gũkũ. Na gwĩka tabarĩra ya Mũrĩo, wĩrĩga gwĩka tabarĩra ya Mũrĩo 6 months ago. Yeah, it's been a while. It's been a while. It's been a... No, ndũrĩa ũrangenirie. Ũrĩa ũngenetie. Kama kairoreri itũ no mathiaga na mbere na kũricaiko iria twekĩte tene. Thĩrĩrĩ maikaraga magĩciroraga maciroraga. Thank you. Nĩ matwendete mũno. Nĩ tũnyihĩte piu. Hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ ũmwe witũ ora wonaga comments ndĩroragira comments ciaku Facebook andũ magĩkũria ta murete ngwĩciria afu magacoka meciria ũrĩa tũringanaga kĩndũ andũ acio gũtirĩ wĩra ũngĩ we no ndĩrĩrutĩra tũgĩtũra tũcambaga no ngerutĩra ndũgũcũra ũcambaga buru gĩtũra ngĩcambaga ũguo rĩu na ijuĩ rĩu ume ngũta mũkĩrĩa wa nũgũ ta mũhakũri wa bunda. Yes, how are you doing? I am fine. Ndiakwĩrirwo hagwo njuĩrĩ ũguo. Ka 7 ũguo njuĩrĩ ici nĩ njega mũno. Thank you. Ũkoretwo hana atĩa? Of course, you know I have missed you. I've also missed you. Nĩ ndĩ mwega. Na rĩmwe tarĩ mũnini njiguaga ngũrakarĩire ngaigua ndirenda ũhoro wake. But twatũngana. Nginya mathĩna marĩa mangĩ mothe magathiĩ tũgaikara tũgeterere Ngai nĩatũheire chemistry. Do you know wokire gũkũ twĩna 20k subscribers? Can you imagine? Those is almost 3 tũrĩ mwaka wa gatatũ. Tũgĩstruggle na kamera na gwa gũcutĩra. Ĩndĩ o kahari ndokĩte by the way. Kahari ndokĩte no kahari okire mũhĩnju tũkĩmũhe ndawa cia njoka agĩita guoya tũkĩmwenjithia. Rĩu nĩ host. He's a host. You know, tumete kũnene mũno. Tumete kũraya. It's been a journey. Na nĩtwagĩtuĩkire tata na mama wa Mũrĩo ndĩronire handũ ũkĩhost ũraheana karũgano kau ndĩraririkana kũrĩa tumĩte. Tumĩte kũnene mũno. Yes. Na nĩngwendete. Thank you. I love you so much. I love you. Few. Few. Itekũyugithia. Koguo nĩ ũraweti. Nĩ gũtuĩkaga atĩ ithe tondũ tũtathagia atĩ mũndũ wendete rĩ yunu mwatũngana nake rĩ yunu wambagia. Ndũĩra ndamicĩte gĩtheko gĩkĩ. Kaba ũhoro wĩgiĩ kũweti ũngĩkoragwo wĩkĩtwo gacicio ũkambia kũmenya ũcio yayuka ũcio. Afu konaga kanjĩtara karatathi ũragĩkagio maĩ-inĩ nginya baramenya i. We mũthenya ũngĩ ndĩragwĩcirĩtie atĩrĩrĩ ndĩmo tũraigaga crazy handa prophet tũkerana atĩrĩrĩ atĩ korwo Ngai ahotire kũmba atĩ atumia maheagwo ndume ta AI. Nĩ ndĩronire show ĩyo atĩ ũkanagĩrĩrwo prophet mwena wa Mũrang'a harĩa Kanyanya-inĩ andũ harĩa Thĩka Karibaribirĩ tũgoka hau thaija na mũtikanacererwo na tũkambĩrĩra na arĩa batagwatirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. That's why we are the Mũrĩo family. I watched that show na niĩ gũtirĩ show itawatchete na ndĩreciria gũtirĩ mũndũ wa Mũrĩo family ũtawatchaga show ĩyo ũcio ũngĩ. Sure. We really we are family. We need to do. We need to come. Hey, iyo igakorwo ihana mwaki. Anyway, this is a family. Mwiroreri njĩra mũgeithia. Mwiroreri wa Ngũgũ wa Karanja MCTV nĩ ndakũgeithia mũno. Njĩtagwo Carol, your health coach kana tata wa Mũrĩo. Na nĩ ngĩũkire.
no ni nawe tuhanirwo guo riu there's no tata mama wa muri without tata wa muri by the way utingihota yes ukoretwo hana atia ni ngoretwo ndi mwega Ngai ni akoretwo akinjokaniriria wiriga haha hindi ria watwiraga uhoro wa baba wanyu ni murwaru then what happened later we can start from there baba itu ni ahurukire thutha wa thiko twekire show kindu December Very December January yes gusana daikarire riri aikare maybe a week tondu gwo mwokire mucie mugiuka Friday mugiuka na team ya Steve akina Prophet mugiuka mugikora baba itu ena ruo muno ndangehotire kwaria no agitumakia muno agitwira mere maingire na mugiuka mukimuona Friday Saturday Sunday na Friday turana nyu ndaririye muno no ndikanda ndari na kiha kingi muno Saturday Sunday mucoka areke nyambe mwiroreri mauma kuona baba itu mandwarire handu kuria nguko tugithi kuinithia nyakaratha ugo nugo majokaniririe ngoro yakwa twathire kuina nyimbo cia toinukire tha 8 cia tuko tuikarite ugo that is how you know it is a family ni family na ti tona maita maria mothe twana tugeragia gutigana tukaremwo tondu twaragia maundu ma gukurania tugatheka tukarira tukarira hamwe so tugikara Friday Saturday Sunday Monday no muthuri ucio ni kire kirangeni ni ahurukire akimenya mwana kire uthukagia mwari ni amoi ni arago kugo finally ni admit finally no admit mbele ya kamera of course on his side umenya on his side mwana wake ndi bwega mundu ngiga mwana wake ndi buru kugo na mamu wanyu ni wendo uthukagia ndi we mwiroreri utuithanie ciro ucio yes so Monday gitinda toro hwaini kindu wa thaa 11 ngigwa kindu kianjira okiro thi mucie Monday 15th of January tonda ni ndatwite ni ndanogete na ndari na toro muingi muno ndariraga muno ndaririire baba takwite kuma Thursday Friday Saturday Sunday na kwire Tuesday ndaiguire ngoro yakwa yahobokana the day before that twari nayo niguo ngoro yakwa yahobokanire ukaigua ta yakwite ni ndonire ni ndamenyete baba ndakwirite cwira twirigite gwika ati ni ndoi baba ndari na kahinda okay no ko admitire hindi yo no ndamenyaga ndari na kahinda karaihu ga gutura na gutiri undu tungiekire so yahobokanire so Monday ngeigua kindu kianjira thie mucie kindu thaa 11 ngiririkana baba ni endete thamaki ngiinuka ngigera haria Ola petrol station Thika hetagwo kwetu he mutumia murata wako unengeraga thamaki ngimwira ndenda guthie mucie na ndenda gutwaria murata waku thamaki ngioya thamaki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 iko sie heu ngiuga atiriri to baba ni endete mami ni endete na riu matingiria my brother me hau na mutumia wake agareta tasi ngitara andu ari othe me muci ucio ukigura thamaki swa ngita mundu wa taxi jemo shwa mucie na ndiwe niki but before thiete tondu nducio ni ndaruire na the million ndamiruire nayo ihinda iraihu no ndikana ndaingirie TikTok ngeria na one of my followers na ndimoi tutioine Uncle Ben witagwo Uncle Ben TikTok no ni njui akoragwo ruraya ndiu ni ruraya ruriku ngimwira Uncle Ben ni mathamiri yakwa iranjira thimu ci na ndiramenya niki akenjira ndutengere akoragwo nuguo raigwa ndikinya mucie ngikora baba ni aturirwo muno na riu akingimwira agikena akirwo ni mami atiriri mami wanyu ni agiuka agiukira akinjira no kai ngimwira tondu ni njui na nderitwo ndarite ngimwira ndakurehera gathamaki na ndirenda tu ukire turianire tukirega thamaki kau nake ni nake tu turiika acoka kinjira riu ni ndakwirite ndigathie thibitari no ni ndaigwa riu ndetikira no ndware ngikimwira ni uguthia kinjira no acoka kitwira na mumenye mwandwara na ngari ya kawaida ndigukinya ngimuria baba njite ambulance akinjira uria riu mukuga riu ndiregete riu ni tucarie my brother ucio ngena kuria Nairobi agicaria thibitari ngimu admit iria tuonire tu no Kenyatta so in long short story short 15th of January
Monday kwari Monday mukwarie nake atia riu agithine ukwira undu yeah of course ni ndaikarire nake hau ndamenyerete ndakinya muci ngamba kumu massage no muthenya ucio ndanjirie ndimu massage no ni arakenaga muno ngimwika uguo ngamwira morio wi haha ngimwika uguo na guoko gwake kurio kurari kuibu muno koguo ndaguthuguaga no twi hau twikarite ndarikia kumuhe thamaki riu nagikirwo nguo ni mami na tata siko ngigituika turathi thibitari tweterire ambulance ni aturagwo muno no rimwe naragia githungu baba itu arakwire akaragia githungu muthungu ucio kijira I would like to talk to someone. Who can I talk to? Gimira, but I'm here. See, I'm your mother. You can talk to me. Talk to me. Kijira, are you sure? Gimira, yes, I'm sure. Ru akomete arorete na uria mamukorire akomete arorete na kuria kiaguo koguo. Akijira, bring your hand. I want you to swear. Gimura, what do you want me to swear? Akiaguo kwa kebia guswear gimira te, is it you swearing or is it me swearing? Ninakabia kuga I do swear gimuria, is it you? Or is it me? Akijira, oh yeah, it is you. Akijira, now I want you to swear that you will be strong and brave because your father is dead. Githeka baba ari na jokes nyingi muno. Nginya ari ona ruo ruingi ni ari akwira akiundu kamuria ruo auga atia. Ngimuria atiri, what do you mean my father is dead? But my father is here. I'm touching him. He's here. Akijira, no. Your father is dead. And it is going to be very painful for you. So I want you to hold my hand and swear that you will be brave and strong as you've always been. Rĩmwe mia tukorire tunyithanire moko tugisweya. Mia gituria kari kikurathi guku ni akumite somehow God's grace ona thamaki otwarire turieri tu mami ari na ku sitting room twari turieri tu tondu twathire tugikara nake uguo na ni aregete kuria kijira toni yaku ni nguria tugikara nake uguo tukiria kiria rwere rumwe rwa thamaki akijira ruru rungi ndimuninire na baba itu kuma tene ni atuire atigagia mongo ni wi mongo niki mongo ni irio iria uriaga ugatigia onako ni giciko kia muico ugatigiria mundu atigagiria mutumia wake kana ciana ciake ko tiza ithui ni ndirare nginya blessing ati angikora hau ndangirumba kindu although blessing wakwa zokete riu handu ande mutigirira ukara giciko yes muthuri ni agirirwo ni gutigia as a way of kuga thank you ni gucokia guoko ni kurugirwo itaha ndire guthomithia kiu so baba ni atuire atigagia moko na thamaki anjirire riu we undeithie one murwaru ete ona nyua mai aratigagia toni akera mami kana kegakwira nengereria maituguo kasai tumai anything kiria giothe arari andaraninaga so muthenya ucio ni andigeirie gathamaki akijira kadenda uri ndarire twinake hau sama odia thire so tugieterera ambulance yukite ru niguo hindi arikia kunjira ni gisweye no hindi no yothe ni aregire kundora maitho kuma tene ndirakwirite baba ni meri ya muico ni arega kurora mundu maitho na ni njui ati mundu atigitie hanini kuhuruka ndaroraga mundu maitho ni arega kurora mundu maitho no ngirora ungigatungania maitho na mundu rathi gukua makoragwo na ukengu utari wa kawaida ni gwitigira andu aingi ni gwitigira metigagira that is nature of death so ndandore tugikara ngikimwira riu ambulance ni aikarire muno akorie karo ka ambulance no ikarire ate kana ngetige guthie ngimwira asa ni uguthie ni twagiikire muno ni imagine ambulance ngioka matara mamu anyoka ni interrupt oho wa swearing yathire ona riu mami ari muira ngai atumire mami muira so mami akirugama hau agikirorera ceremony no ya swearing agikiuga thaicio na thaici ngithikoteka menjira ndo akirikana wagisweire no akiririkana guoko na arikia swear na akihugura na riu agicoka kijira tuhoe ni iraturaga mundu tuhoe I actually even recorded thimu-ini yakwa kanyamo kanini tu riu tuikarite tukihoya tucoka aigua gwakiraga twira ringi tuhoe ringi no ni aturagwo muno akaturwo muno na kijira riu ndegwikara nye ukwira ndegwikara egukwira na ciugo iriku riu nini gukua ndirakua how was that feeling wa utire ciugo ingitariria nacio I don't have the words because undu wothe ni ndawi kuma February it is uraigua guoya tondu na ni ndonaga onake ni araigua guoya wa gututiga ni mundu onoria mundu rakuona ke no aiguaga ni kumatiga ndiramatiga na nikio no kwa mwirori uratwirorera na corona mundu murwaru especially terminally ill mieri ya muico ni ambagia kuingataga andu ni aditachaga ni aditachaga tondu ru ara detach ni getha thie
muoyo-ini itura ringi kundu kungi aingi ni manditachaga makarega kurora maitho amwe makarega riu ni mundu mukuru kana mundu terminary iguaga atiriri mundu akiuga ati na ni igite ona na conversation ciake ciothe ni ungikorwo wiki hena tundu ku notice so ni ndonete science icio ciothe kuma May 2023 na baba nie tutiari ndahithaga uguo ni anjira Karo ni ngukua Karo murimu wakwa ni waremire ndagitari kuguo mwiharirie na ndenda uthiwire your brothers meharirie ni ngukua July niguo aheire rugano rwake ngirwandika we agikwira akwiririe atia akijita ahurire thimu kwari Saturday akijira ndenda gucio goka nie na njitikitie wetwo ni mundu thie na to ni ndirakionete science ciothe ngikirurumia ngari twari na mwana wakwa ari mwana wakwa ari arwarite ruku guo twambatire na mwana wakwa twikora men fafa na mami na tata siku hau maikarite na brother yake riu niguo baba njirire me hau Karo ndirenda ndagwita tondu ndirenda gukuhe rugano rwakwa nigetha ndakua mutikae kugiika ni rugano rwakwa na muthenya ucio gicoka gitwarikia twandika ngirecord ngikimwira urenda ogwo ni to ndamenyete na ndadecidete ndikumukararia ngikira thimoni na ngimwira ni sawa njira ukiuma ngikara ndikarire metha actually ndikarire metha egitiini hau tukiaria ngikimwira riu kenda gugathikwo atia riu kwenda atia tukiaria of course icio ni conversation iria waragia we hau ndirakoragwo last year kiria kiratumite ngiike ogwo wothe ni ndiramenyaga uria kurathii na ndironaga ndakinya muci ndiretuaga ti gwitua ndirabatara gutwika strong kwi mami we tata siku na we baba ndainuka muci gwakwa tondu njikaraga ndi wika ndirariraga maithori magathira mutwe tondu mwaka wikare wi strong na muthenya ucio nginya ndeyuritie ngai kadaninire tha not tha itaiguaga no ni tondu no mwaka ingekire gukwira atia rugano-ini rwake gukwira wandike rugano kuria ciario kuria thomire ni ukwira uria kwenda guthikwo na kinjira of course kuria guthikwa tuire ugite baba ndarahithaga uria angienda gugathikwo aigagite akenda guthikwo atia wenda augaga ndekwenda maundu manene ndekwenda gugatinda akigana ni ona ni anjirire kenja ni mutikana tinde mukingana wira ndirarutagira ngai no cio ni muiganu kiria erirwo mami niwe wamwirire ndogutwira uria tuguguthika riu augaga mesa riria agatwarwo tukamwira ndogutwira twakwa twina mbeca cia gutwara mocari nene urenda tugeke atia ndendaga mocari nene ndendaga maundu manene mami akamwira aca we wakorwo thiite riu ithu reke tugeke tondu riri tungikorwo twina mbeca nitwenda gukuhe mathiko manene tugeka atia na riu mugambo no mwaka mami anjiria ati mutumia muge niwe uguragwo migambo imwe ya tondu menye we ni guthikiririo na we ndangigitigirwo kirubi yes we ndangigitigirwo kirubi so ona actually ona Christmas twi hamwe ni atwirire ona we ndegũikara na ni gukua na ndekwenda maundu maingi ndekwenda maundu manene tukimamia kimwira riu ithu ukimenya ugakorwo thiite na muthenya ucio ahe rugano rwake agicoka agitwira atiriri tahurwo ibisa na mukui ta kai muhuro bisa ha mutikana gike ni bisa cia mathiko health officer ndekirire twi haria kaja kafuku-ini ka mathiko tweni tata siku mami na ngui wakwa kahari undehereirio rojo ya baba wa Karo hau thutha wa kiria ona gwire nayo he mundu ranjirio nake amithomaga ta ibuku so ngikimwira ni sawa ko niguo urenda ningi tugiikara no kihiu heta actually ona Monday actually ria twari nawe ri Friday Fagni ndire riu ndakinyite handu ni ndiratumaga mundu wa kwenja baba to ni ndarendete materu maingi na macuiri so ona Joshua murata wakwa no ndiratumaga thia kamwenje so akoretwa njira muthenya twari nawe anjiria ati no kandumira mundu wa kwenjwa actually Monday ngikinya mucii ndakorire kwira mami ekwira mami na Karo ekunjirite mundu wa kwenja ni aroka thaa 10 of course hindi ningi stage ingi hena andu magithi gukuhiriria gukua maugaga maundu ukaigua ni auga undu tita wa guku thi na ni wa kundu kungi baba ni akinyite hau no akwire undu urigwo umurie ati waiga atia acoke akwire tigana na uhoro ucio so ni anjirite ni ugite mundu wa kwenja ni aroka ngari so turari ndugu na riri na I'm thankful mwaka ta ucio wa mwiso guti undu atangira njirire akanjira riu ndakua ri ngenda o imagine baba wanyu mundu wendete gikwira ni agakua ri how was that but you have to be strong yes I had to be strong na no ndirariraga ni riu kiria ndekire ri na no korwo hena eroreri ingi matoi no na grief tugaga mourning yanjagia mundu akua no mundu murwaru kahinda karaihu na mundu mukuru kana mundu utanakua gikuo kia hinahi ni kuri kindu gitagwo anticipatory grief ni ndanjiri kuririra baba muoyo iyo it is very okay nejwe kwina ndo maugaga riu mundu ucio ngimenya ndiramuririra it is very
Okay, so kuma February last year nini ndoi baba ni arakua tondu ririkane ndutaga wira na health sister na ndutaga wira na arwaru a cancer na ni nyonaga thiku cia mieri yake ya mundu ya muico igikwi ni andu aingi manakuira moko-ini makwa koguo ndona agikuo ukionaga uguo ukionaga ugithiaga so ona twathie twauma ni ngari igiuka riu ngari ni yoka riu tucoke back the story ambulance ni yoka ambulance ni yakinya na riu ni tukimwe akiuga ni agituka ni kuma of course my brother uria munini na uria ucio ungi wa mugunda na Faulu makimukua ni tonona ndari na hinya wa kuma no akiuma ni erire mami atiriri Wangui nini ndathie no ndunjokaga umuthi riu riri ndigucoka akigirio ambulance na ningio ya ngari ire ndari nayo ngithiaga mbere nigetha magikinya Kenyatta nake my brother ucio ungi uria mwari Nairobi ucio ungi agitwetera kuma Thika tugitungana ithuothe Kenyatta private wing no na andu ambulance mamuona ri andu ambulance mamuona ni mamakire muno tondu mundu anaikarania na mundu urorete kuhuruka ni amenyaga mundu ratwirorerana ni ndagitari kana nurse no akwire mundu rakua ni acenjagia so nita ari tuge nita muoyo hanini tu no nitakwite no riu ri niera riri ni na mamu wanyu guku ni ndigucoka auga tu na horo cio thira na ingira ambulance na mundu ucio ni mukoya serious kana mukua no ta murwaru ri ni twamenyerete kumuona ni twamenyerete baba gutinda agitwira uguo kana gutwirania kaundu baba ni ari itheru muno baba itheru ringi muno no ritari ni twamenyaga ri ti itheru somehow ni twamenyaga ti itheru somehow ngoro citu ni cioi this could be it this could be it no ukiadmit wiko kwi hinya ngugi kwa admit kwi hinya fiu so ona mamia mwira turacokire kuririka riu mamia turacokire kuririkana ciugo ici athiite niguo tugire haya muthe ni guthia rathia na mamia kimwira bai ciake mami tukimatigana tata siku Faulu na mugunda makiisa ambulance swa na ningio taxi ria ndari nayo nake msali witu tugikinya Kenyatta twakinya Kenyatta nginya madagitari mamuona ni mamakire maraitai ni macenjirio thiu no ni ndakinyire ngikora mauma na my brothers marageria kwerethera my brother ndu mararaihio horo maracaria makandiko no baba hari akauga agetana Karo riu makanjira thiu muikarie ugathiaga kwira undu agakwira agikinya andu akiuga ndaneanaga thimu yake kijira thimu ino twarira maituguo aikara ni arakinyite handu ni enda kuruta ngu akaigua ndarenda ki anjira ndarenda kuhutio ni kindu ndaigua kwenda kihuti akikara kiruta wole ningi ngimurutania ngu akijira taruta wole tino ari na ngiri 5 akitira wa mugunda witu akimurengera ngiri 4 ngimuregire ni ciaku na ngiri ni cia Faulu ni our last born na we no imwe cokia hau akijira utwarire maituguo wole tina ni muthe ucio ndara horo atufesa buda bejeka brother yake arigaga atiriri because I listened to his brother ati muda menyekaga ni gukua arakua arega indo cia gukuthi however tene anarwara ni thija kuri ni arwarite ihinda iraihu ndirikana hindi mwarwarite tukigira na ambulance tugiuka akiruta ngiri ngaigana ria 170 akinengera my brother riu ni tuonete riu ni muthe witu turonaga ni gukua maita mani atuhenetie na gikuo maita maingi anengera my brother tugithi henya so tukinya thibitari riria okirire uguo ririe Faulu siko besire ndira kunengera ni amenya ni cigana na ni atarire hau no twamenyire ndarathie riu hindi yo no ritariri agicineana no twakinya ndagitari ngikora ahuhirie my brothers muno ndaingira ndarora baba uguo ri okay nini nguhota guthoma ni ukuhota kumenya mekirite kamacini karia ka oxygen na ka blood pressure first of all mundu uyu naingira ne na ruo ndari na IV kana ki ndari no ndungitiga kanyama kameke gutiri undu macugurikite nake so ngikira ndona ni magiikire muno na ni magire my brother muno ri ngingira hau thiini ngimera ndagitari uguo murarega kwira my brothers ni njui na ni tukoretwo tukihariria makijuria kaiwe uyi atia ngimwira uguo muwe uguo murarega kuga no uguo murarega kumera tamerei tondu ni twina my brothers aciangi no my brother aciangi ni manogire ni na Ngai ni ahumbaga andu maitho tondu o mationaga kiria ndirona ngithi ngikara hau ngimwirorera ni ndirikana ndero anjita riu ni araria hindi iyo rimwe ni ekugurumuka akwite no gwita akanjita Karo kothire ngamwira aca ndithiete baba ndi haha agaikara Karo sarie ha acoka akanjira sawa acoka agacunga hanini agokira riu rimwe ndamwiroreire uguo oxygen igithii ikurukite blood pressure ndugamite u ndimwiroreire uguo kiuga kai ndakuhoya tu ndagakue ndimwiroreire riu my brother anini maranjirire muthenya ungi maranjira ni twakwiroreire tukimenya ti kwega
uria wa mahota guthoma reactions ciaku twakurora uguo ntwamenyire uyu guku ti kwega. Admission iyo yaikaririo agikario tondu gucio na ndagitari ma expectaga egukua turi o hau. Yes, maikaririe admission igikara ndagitari ngora muona ngandari kuanga ni tuhure agatwike atia twarikirie ku admitwo 4 am rucini rwa thaa 10 tugikiadmitwo tukimutwara private wing tugithie na my brother ucio withutha wakwa wa mugunda tugithi tukimutwara ngimera tugitigania koma kinjira arenda piro ngimugira piro ngimuigirira na ngimwira riu niendete ni arakenaga ngimu riu na tugikinya hau ndaraturwo ni handu ona no ni aranjariria ngamuria baba riu uraigua atia kanjira uguo tu na ndararia maundu maingi ndio uguo tu na tondu itherũ ringi ndaratheka ndareki na karuthario gake karia taratigaga na karuthario riu ni acenjio nekirwo nguo cia thibitari na guoko guku gwake ni ku arakomagira kurari kuibu muno ngitiga ngimuthathaya no ngika uguo othe ndamenyaga the game is over, it is done. Ngikimwira riu wi ugweterera no araria ugweterera akwaria ciugo nini tu ngimwira ngwenda weterere ndithitwa njira ngurehe thibitari nenda kurehe riu gwika uguo weterere ndagitari rucio rucini ni agoka no hindire yothe twi kuri admission yanjitaga acoka kanjira wire ciana ciakwa ni ndakena kanjira ni karogo kwa ndi mukeno ngimuria niki tondu ndathiurukirio ni ciana ciakwa ndakwa ndithiurukirio ni ciana ciakwa uguo no gwanjiraga ngamwira sawa ni ngumeraga ikaranga koria sariha ngamwira ari o guku ari o haha faurwe ha hindi mari o kuu tuli o kuu mbithi twari kuu twathanire tatukingiarire tuli o kuu uguo tugaikara ngikimutiga ngikimwira baba ri ugukoma rucio na ni ari athie dialysis muthenya ucio no ni anjirite we ndekwenda dialysis ona hanini ndekwenda dialysis ya Kenyatta niguo anjirite na tukamwira hindu gakimake mami eguka ni tugakorwo nawe sawa ngimutiga ngimwira riu ni ndagutiga na ndienda wikare ukome riu ucunge ni njui ndagitari ni agoka rucio tukaria rucio kijira gikue thimu no kuwe wallet no thio negere maitugu indo icio agikoma na kijira no anjiria ati no kungara ni atwirire ni kungarangarite ngira wa mugunda tuguthi nekumwira mutikamukora rucio atwirire atiriri twamwira ndagitari ni aukatwirire ati he uria akamwira ni kandiga gikorwo hoi niguo atwirire no tutireciria hindi yothe na ndureciria undu ngiciria uguo uria ndagitari agakiuga ri ni ndigagikorwo ho na tukiugira wa mugunda tuguthi haria thi canteen tucarie kindu anginyua kiria tuonire no takaraimbe nogo no tugicoka ri ndangiaheirwo to blood pressure yake riu yari very destabilized ugituika ni akaheo rucio o whatever uria mekire no ni step murango wa Kenyatta uguo ndamenyire ndarikia wira wakwa na ndauruta nginya muico angira ngai thank you tondu ni wahe chance na ndiratwire hoete baba ndakana kwire mucii na ni wa mweheria mucii I release you riria ndamuhutirie uguo ria muico ewo ukigwa ndamwirire bye I knew ndaingira ngari ni ndai na taxi ndai na jimu ngai akurathime tondu wiro jimu ni mwiroreri witu na twirораgira muno anjiraga karo araikaku ni makwiraga to muthenya ucio waingira ngari ni ndamenyire it's over na ngira riu turathiana shifts ithu ria tuikarite turi atano turuta guti kindu kiratunyitithanirie twi ndugu no murimo wa bani uraturehire hamwe makiria so ithu tweranite we sali tuzicali ni we ni unogete uma gutwara mwana cukuru nake Kimani ni munogune riu nie nguthie ngome na horie thimu inyuĩ muroke inyuĩ ninyu mugathie rucini ni mukanjira uria uguo niguo turaturaga ithu turathiana ni guciara twana tuingi ni twega ta ciara tuingi turarenda uguo waini ndiraciara kangi so ni nagira ngimera Kimani na Sally ni ndarikia wacio ni admitwo ni ndarikia kindu giothe ni twari hani tweka uguo na ward fulani rucio ni nyu mukaroka ni reke ingome to ndaikara utuku uyu wothe tukachapuru rucio but I knew so ngihoria thimu na ngikoma ndakoma kindu 6 kana 7 ndakinyira mucii 6 kana 7 na ngikoma pio toro wa pio toro itarakomete ihinda riu riri ngiri othe ndakomire toro wa pio ndokira he kaundu njikaga thimu yakwa no nyone no kuhuraga na no he kaundu njikaga thimu yakwa ndokira ndona Kimani witu ni ekuhurite na Sally I knew me kuhuragira kunjira hava ni akwite so ndahurire Sally ngikore busy ngihurira Kimani kijira karo
no kira ngimwira indokira kijira riu muthuri ni ahurukire ndaiguire riu ningi ndahoboka riu ni ndiciritie ndirindi ni rweciria wirindi na ndurindi riu he kindu kia hobokanire riu ni riari ira ri etagwo anticipation ira ri anticipation riu ni riari ni aninga we ni ndaigua kindu ta kiu kimuria niguo ahurukire thaa cigana kinjira ngimwira ningi mutiga hwairi ni ndiramurekereirie na korogwo niguo Ngai ona eke baba ahuruke kimuria mami ni mumwirite aca kimuria Paulo na father meko ndarigidaricije wa mugunda itu na Paulo meha kimuria Sali Kimani ngire Kimani mwina Sali twina Sali wa mugunda na Paulo meko mami witu he mundu mwirite aca kai ndari kioro nikurikia thank you kwi Ngai ndakorereirwo kioro tondu ti uria kungiathire ndarikia ndahuririe ngihura ngigwa mundu uria tungwenda kwari nake no mami ngihurira mami aigwa haro yakwa njirire we ndukanjire uguo niki anjiraga ni aiguire tondu no ririkana anticipation ona kira turatiganire uria ndirakuire baba uguo onake ni aramenyaga baba ndegucoka no tutioe na we ni atiga uga tutioe ni ndagika endo ndeciritie ni ugite tutioe ni ndagika iriku mami akijuri kari kiurari uguo ngimwira aca ni homa ndine mami ngigwa ni ndikumuthiururukia ngimwira mami tutiraranirie nawe na ndirakuharirie biu baba ni ekuhuruka tutirarikanirite tumurekie baba ni ahurukire na ake tigathi mwana ndahorire ndamuigua akiuga mbunaku tugitheka tugika atira tigwa mami ariraga akiuragia atiriri guku gwitu kwina macakaya tiguku gwitu kwina kaya macakaya mabati gukoroga mundu makagio ni kindu urekaga atia njitore kiundu kauguruki karake mutwa wake na ndariraga kirira tondu ni ndariraga tondu mami wika tondu mami wika ngarigwa atiriri mami wika riu ararire wika na ni ngiri nake arafu gicoka ngiuria atiriri mundu guka macaka riu karora njira riu guku kwina macakaya tata cikwe ku hindi iyo tata ciko nake ri gwake rugongo na ndiramuhurira thimu ndiraingira kumbe nake mwanake wake ni amuhurira tondu kiundu githiaga undu fani tondu riria baba akuire somehow Kimani agithi kuhurira my uncles mari neighborhood somehow my cousins mari neighborhood in less than 30 minutes andu othe ni ma converge Kenyatta so message iyo yathie within tata cikore murio ni amuhurira amuria mamu umesikia riu tata cikwa ararĩrĩra gwake akiugaga mbu riu tata cikwa ikurukire akiugaga mbu kuma rugongo riu ningĩ nake mami amakio nĩ macakaya guku kwina macakaya nake tata cikwa aroria atĩrĩrĩ riu tũrĩgitagĩrwo nũ gũkũ tũrĩroragwo nũ riu makĩambia kũrĩa o mũndũ arĩrio nĩ rĩake nawe ũrarĩrĩra gwaku thika nani rĩ ndũrĩkirie kũmĩa nditiga kũmĩa atiga wanakio gĩtũndũ rĩrĩ nguheaga maundu mamwe maita maingi riu ni minogera ndari nayo ri it seems like a drama ni nginya thaa ici ndirionda tatari guo ni tondu wa minogera ndari nayo ndakinya ndethamba ri maita maingi ni nyendete guikara itari na nguo ndari na nguo ari mucururu nderu oi ora kioro ndi ndari nguo ikioro kukude jali nyumba toro na ndigwa kwa ndewika kwa gotari nguo asa wetiga kwenda kumenya kana ngoma gaitari arekite itura itheru kuri hihi kuhe kariera ni ngurikite mwathani tuno kiwena njengio kaingirite kuringana wara ukoragwo wiri ndingo ciothe
Ora nduma nduma wa mitheko ndore kitheke tu. Tego commercial break. Commercial break. Endo ira magoro ngiambia guthi kurora mami witu. Ndiaririkanire nguo ni ciikagirwo. Murata wakwa Maceni wokire kijogo gitwikire. Tiwatiri agukora ku. Maceni ni iba wakwa. So ni ndero. Basi gukora ku. Maceni. Ni iba wakwa na niwe wika uka guthambia niwe laundry ni arehete laundry. Riu ni ndamwira text kaundu ndamwira ni ndandikire tu ndamwandikire papa has arrested. So rugo kaihenya wiku. Agari kuhuria Kimani witu nake ni amakire na ni maramenya uria ndira maramenya ndaharaga na Kimani riu ahurira rata akwa kumoria please Karo Kimani ambire kunjuria wi wika Karo ngimwira inde wika riu Mace aratengera guka kurora Karo wi wika agitugara Karo wi wika ri ina ni kuteithia mami ndiraririkana nguo no nguo akurire atia iye ndwiki ndikira kindera kia mburu we ndwikira kiharukia kindera ndo Rĩrĩte maithori maniũrũ mamira nĩ maraitĩka ndũrĩ ngu ndũrĩ ona ndiaririkanaga atũngarira mũgũrũki rĩu atoĩ wakorwo oimire ngĩti-inĩ Kei ndĩmwĩrage mwekagira nguo tondũ maũndũ maya no mamũkore o kahinda o gothe rĩu niĩ ngĩharũkia nĩ gũtwarwo rĩu niĩ ngĩra Mace cousin yakwa Stella na Ndirangu ũrĩa ũnguaga makĩndwara nĩ ndũrahota gũtiga maithori matiratiga gũitĩka na kĩruo kĩrĩa gĩtiratiga tondũ oragia tu mami witũ enao mami enao so ngĩthiĩ mũciĩ tũgĩtindana tũgĩthiĩ tũgĩkĩrĩra thitima cikiũra tũkĩrĩra na hau niho thabarĩ yake anjĩrĩirie rĩu mũkĩambia kũbanga mathiko makĩambirie kũbangwo mũthenya ũcio tondũ andũ nĩ magĩtũnganire na makiuganga makamũthika mũthenya ũrĩkũ no niĩ rĩu nĩ ndamerĩte niĩ ndirĩ sure kana ndĩ na hinya wa kwandĩka rũgano makĩnjĩra nĩ ũrarĩtwo rwandĩke so ũtukũ wa rũgano rũu nĩ wandĩkire rũrũ rũgano nĩ ndandĩkire so ũtukũ wa mweri 13 nĩguo ndandĩkire rũgano rwa baba page ici ciothe ndandĩkire na 1 hour na niĩ ndandĩkire baba ũrĩa njũĩ ndandĩkire JB nda celebrate JB ũrĩa njũĩ yes nĩ njũĩkaine na kwandĩka rũgano na rwa guka witũ nĩ ndandĩkire nĩ nyandĩkagĩra andũ ng'ano na niĩ rũgano rwakwa rũtikoragwo rwĩ rũmboeku tathoma rũrũ rũtikoragwo rũu nĩ rwa Gĩthũngũ renda thome rwa Gĩkũyũ kana nĩ rũkũ rwega ũngĩhota gũthoma ciothe gũtirĩ itagĩthomaga wandĩkire rũgano rũrũ tambĩrĩria haha ũguo rũgano rwa Mũtigairĩ na Irĩri nĩ rwamenya Mũtigairĩ na Irĩri no aca atigĩte ciana na ũtonga okay ti mũgiĩki Irĩ na Irĩri rũgano rwa Mũtigairĩ na Irĩri John Bosco Ng'ang'a Kimani njamba ĩgũaga maita maingĩ o ĩgĩũkagĩra na o hĩndĩ yokĩra ĩkoragwo na hinya mwerũ njamba ĩrũaga mbara na hinya wayo wothe ĩngĩgakinya kũinĩra bendera ya kũhotwo njamba ĩharagĩria o kabere kũingĩra mbara-inĩ na yarĩkia kũhũrana mbara na kwehera kĩharo-inĩ kĩu nĩ gũkoragwo na hinya mũnene mũno kuona njamba ĩngĩ ya kũrũgama ithenya-inĩ ona tarĩu rĩake no njamba njũgĩ nĩ ĩtigaga yaharĩria thigari ingĩ tayo nĩgetha cigerie kũrũgama ithenya-inĩ rĩake mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra na gũcokeria mwathani ngatho nĩ ũndũ wa njamba ya mahinda maitũ Councillor John Bosco Ng'ang'a ũrĩa ũrarĩ gĩtugĩ kĩrũmu mũtũrĩre-inĩ witũ arĩa tũnganĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũrarĩ na kamweke ga gũikarania nake kana kũrutithania wĩra ona kana gũkuruhana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũrĩ aira atĩ JB agũtũra arĩ njamba ya mahinda maitũ tondũ wa gũkorwo atenda itherũ wĩra-inĩ ti tondũ wa gũkorwo atenda itherũ wĩra-inĩ na gũkorwo arĩ mũtongoria woma wĩna ũigĩrĩrĩki no nĩ hamwe na kuona atĩ ũrĩa arahũranire na ndwari ya ruo ategũkua ngoro kana gũteanĩria wĩtĩkio wake harĩ Ngai no twende kũmũtarĩria
no twende kumutariria mieri yake ya muico uria araruire bara ya ndwari undu utangieretheka nginyagia ni madagitari tondu muoyo wake uraigirwo thi no mahoya tu na witikio na ni undu wa mahinda no ni undu wa mahinda tugukinyia hau tutingikuira muturire wa JB tutekugweta aciari yake atigaire mwarimu Stanislaus Kimani na Teresia Nyambura tondu nio mamurehire thi ari irigithathi riao tariki 26 mweri wa gatatu mwaka wa 1954 mamurerire wega o nginya kuhuruka kwao. Tukwihoka riu ni macamanitie kuu tuiguaga guthiagwo barabara-ini cia thahabu. We ni urandika urugano ruru? Ni nyandikite. Na ciugo icio ciothe ni ciaku? Ĩni. Thie na mbere. Kurerwo gwake aciari ake matiamuheire ihinda ria kunanio ta mwana tondu ni aciaririrwo ari na miaka 2 tu agituika muru wa nyina mukuru wa Father Dominic wa Mugunda, Mary wa Mbui, Engineer Joseph wa Kimani, Mutigaire Martin Mwangi, Engineer Francis Murigi, Magdalene Wanjiko, Pauline Njoki, Lucy Wangui, Patrick Duati na Felistas Wanjiru. JB arerirwo na witikio wa Gatoleki agibatithio mweri 2 mweri wena 1954 ni Reverend Father Leach. Arugamirirwo ni Mutigaire Francis Mugo na Teresia wa Mbui. Igai ria ritwa riake kuri we ni kindu gia gwitira. Twarora muturire wake nama kundu kuna aturite muturire uhana wa St John Bosco. Amwe ona mamwitaga St Don Bosco uria ona angiacemanirie na maundu maritu muno muturire-ini ngoro na meciria ma St John Bosco maturire magiteirwo ni thayo wa Ngai, mwihoko wake hari Ngai ucio muheani uria munene ona akorwo ari murigicirie mwihoko wake hari Ngai ucio wari muheani urari munene ona akorwo arari murigicirie managia na kuinaina. Ndanagia na kuinaina ni kuhitia mahititie hau ndanagia na kuinaina. Kio uiguaniri tha na kwihoka Ngai nimo maundu matatu maria meyumiritie muturiri-ini wa St John Bosco. Na ta uria kiugo kiugaga urimu wa Ngai ni muge gukira ugi wa andu athi. Giki nikio kirari kihumo kia oiganiri wa John Bosco. Arakenaga mahinda mothe ni kumenya mwathani hakuhi. Aciari yake no nginya makorwo mari roho-ini makimuhe ritwa ria mutheru John Bosco tondu ona njira yake niguo njira yake nire aciari yake no mwaka makorwo mari roho-ini makimuhe ritwa ria mutheru John Bosco tondu ona njira yake nerikanite muturire-ini wa kumutukia. Yani John Bosco ni aratukitie St John Bosco. Ota andu aria angi gutire mundu muraika onake JB ndarakiagite kunyihanyihirwo. Ungiramukire uru kana umurange ni ugucamania na mwena ucio ungi wake. Arari mugatoreki woma na niamukirie thakramenti ya irio cia giathi kia mwathani muri 10 mweri wa kana mwaka wa 1663 na thakramenti ya kwamukirwo mweri wa kana mweri 4 mweri wa kana mwaka wa 1663. JB arari muruiriri wa wohaniri hamwe na oiguano na andu makiria kwa ihinda ria miaka 20 mihituku. Ihinda riria koretwe murwaru ni akachampainaga muno horo wa kuhanira na kuiguana. Ni aratungataga kanitha-ini wake ari PMC patron na mumemba wa Catholic Men's Association o nginya kuhuruka gwake. Witikio wa JB thiini wa Ngai makiria mahinda-ini maria arahinyirikiire
urari murumu muno. Kirithimathi iyo irahitukire riu mwaka wa 25 last year kirithimathi iyo irahitukire riria arari na ruo ruingi kiria oragia nyumba yake no mahoya maria athire na mbere kuria o nginya mahinda make ma muthia maria mari na ciana ciake. Mahinda mothe ahinyiririo ni mwiri ni aretaga muhunjia na ni tukugatha Mwathani tondu matuko manyinyi atanahuruka ni amukirithirio giathi kia thakramedi ya muico ya arwaru andu no mathome na merute na witikio wa JB. Aitha we ona hindi twari ku muci no igaga arendo father onoragia ka ni twareherwo father ona ta ndi father no ndagweta ritwa ngugia kiona kugiga ndirikana hindi igaga ate ucio ni ndimui na kuringana andu aingi ndianjui undu ungi. JB ni aroikaine ni tondu wa uheani wake na uiguaniri tha uria uramukirite thina mbere na ikuiki. JB ni aroikaine tondu wa uheani wake na uiguaniri tha uria uramukirite gutiramakanagia kana ni murwaru araheanaga ona ari murwaru rucini taru araheanaga nginya ari murwaru rucini rwa mweri 16 mweri wa Mugaa mwaka uyu wa 2024 January mathaa manini atanahuruka ari gitanda-ini giake kia murimu ni arutire kibeti giake kiria kiari na ciringi 5,000 na niguo etire murwe wa mugunda na akimwira magayane mbeca icio na muru wa nyina munyinyi Paulo na akiuga 1,000 ikare kibeti-ini giake gusiri hau ndiandikania kuga nderirwo ndwarire mami. JB ni araririkanaga andu othe mena mathina na akamateithia uria angihota. Ngano ni iheanagwo riria ari kanjura wa Thika municipality uria ateithirie ahuri biashara aria magiagwo ni thigari cia kanjo na indo ciao ikahingirwo, uria ateithirie ciana cia Ngoriai guthoma o hamwe na guteithia atumia ndigwa kumacokeria migunda yao iria riria arutaga wira na ruhonge rwa migunda. Niaguragira ciana ciake nguo hamwe na aihwa ake ona ciana cia aria mariganitie ategutigo niwe aihwa nia kawi mugi ni athoni nephews and nieces ni metagwo ihwa ihwa nginya kuhuruka gwake ararianagira irio ona kana gia kunywa na mutumia wake ciana ciake ona tuguka twake undu uria atuire ekite kuma riria ahikirie mutumia wake Teresia Wangui Mathukia mwaka wa 1982 1982 ni meruhirie kihiko kiao muciini gwa ithe wao mweri 26 mweri wa 11 1986. JB ahikirie rufaru rwake kuna nyina wa Sari na tauria nyina wa Sari tauria oikaine ni marathimitwo ni Mwathani na ciana 5 nicio Charles Mathukia, Stanislas Kimani, Caroline Nyambura, Dominic wa Mugunda na Paul Kenyanjui. Mucii wake ni wacokire gutherema riria atwikire ithe muthoni wa Celestine Masitsa, Jandi Kanini, Miri Wacu na Naomi Wanjiku. Matuko make ma muthia arakoragwo athiururukiirio ni tuguka twake hamwe na kuhurira thimu aria mekuraihu. Ni aramendete muno, arari murata wao othe. JB arari guka wa Precious Pauline Wangui, Dylan Ng'ang'a, Juanita Wanjiku, Matthew Ng'ang'a, Luki Mutisia, Abigail Wangui, Perpetua Wanjiru, Eli Kare, Brian Bosco Ng'ang'a, John Ng'ang'a, Anthony Ng'ang'a Kariuki, Andrew Kariuki, Angela Wambui, Austin Wawero, Patrick Kariuki na Leo Kimani. Maundu mamwe maria tukuririkana JB namo ni arendete muturire mwega, ni arendete kwihumba wega, gwikira gatai na guikara ari mutheru. Ndaretikiritie muturire wa thi ona hanini. Ngai wake nake ndanamuconorai, aramuheaga na njira ciake. O ta uria mutumia wake aratuire athakite nake akimwira aturaga ta kanyoni o muthenya na undu waguo getereire kuma na iguru. Ngai wake ndanaigana kumuconora. JB ni aria maramuwi wega, ari mundu mumiriria muno,
mũngĩaririe nake na thimũ ndũngĩramenyire kana nĩ aragerera ruo runene. Mũgambo wake ũrakoragwo wĩna hinya rĩrĩa ona nginya rĩrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, aromĩrĩirie o nginya arahingia mĩaka 70. Ũgĩ wa JB na ũtaũku wa maũndũ ndũkariganĩra. Nĩ ũhoro wa magegania ũrĩa arahotaga gũtaũkwo maũndũ arĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũrimũ. Angĩrakũheire mũkana wa ũndũ ona ũrĩkũ, no nginya ũgĩe na kinyi, tondũ ũndũ ũcio no nginya ũkinyanĩre. Ũmenyi wake wa maũndũ ũrarĩ wa igũrũ. Ararĩ mwende na mwaria mũno, nĩ gũkorwo ũndũ na no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩguo watũmire ende kũingĩra ũteti-inĩ wa bũrũri. Nĩ ageririe mũnyaka wake wa kũrũgama gĩtĩ kĩa kanjũra na ndathurirwo na rĩmwe, no ndaigana gũkua ngoro. Na rĩrĩa onire kamwanya gũtungata ta kanjũra wa gũthukio nominated councillor, nĩ atungatire mũingĩ wega atanacoka gũthiĩ Thika Metal Box na mũthia kambuni-inĩ ya Nampak. JB ararĩ mũheani wa ng'ano na makĩria cia mathekania arĩa maramũceragĩra mathibitarĩ kũrĩa arakomaga ona kana mũciĩ gwake. Nĩ ararĩ na ũhoro ũyũ na nĩ aira a ũhoro ũyũ atĩ ũngĩramũkorire atarĩ na ruo, nĩ arakũganagĩra ng'ano itarĩ mũthia cia mathekania na ciyũrĩtwo nĩ ũgĩ mũingĩ. Arĩ o mwĩthĩ thutha wa gũthoma cukuru wa mũingĩ wa Maria-inĩ Primary School na thutha gũthiĩ Mang'u High School, nĩ andĩkire mabuku maingĩ ma ng'ano nguhĩ na ona gũtuĩka matiacabithirio, nĩ amaneanire kũrĩ mwarĩ Karo. JB arathondekaga ũrata na ihenya na ndarendete ũhinyanĩrĩria. Ararĩ na arata ngũrani mũtũrĩre-inĩ na nĩ aramũkagĩra wendo, ũteithio na mahoya kuma kũrĩ andũ aingĩ. Wendo wake JB angĩrakwendire arakwendaga na ngoro yake yothe. Mũtũrĩre-inĩ wake wothe gũtirĩ kĩndũ atangĩraheire arĩa endete. Kĩndũ kĩmwe tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hinya wa ũmĩrĩru ũrĩa aronanirie akĩrũĩrĩra ũgima wake wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na mũrimũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩrĩa ararĩ na mũrimũ wa cukari na mathĩna marĩa makonanagia na mũrimũ ũcio o nginya rĩrĩa arahurũkire mweri 16 mweri wa Januari 2024 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thabarĩ yake ya mũrimũ nĩ turutĩte gĩthomo kĩnene ona gũtuĩka ĩrarĩ thabarĩ nditũ mũno na nĩ atigĩte nyũmba yake na arĩa maramwendete mohĩgĩte kwĩnyihia hamwe na kũgĩa na hinya wĩtĩkio-inĩ. Ithuĩ ta nyũmba yake tũtingĩhota kũmũcokeria ngatho njiganu nĩ ũndũ wa wendo wanyu, mahoya, gũtũhĩmbĩria, gũtũcerera, gũtũmĩrĩria oro hamwe na ũteithio wanyu wa mbeca na iheo mahinda mothe twamũkaĩra mũtũteithie nĩ ũndũ wa baba witũ, mũrũ wa maitũ, mũihwa, kazini itũ na mũrata witũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho mandagĩtarĩ marĩa marakoretwo nake thibitarĩ ĩyo ya ũrigitani. Ngatho thabarĩ-inĩ ĩyo yake ya ũrigitani. Ngatho ingĩ nĩ kũrĩ ahunjia arĩa marokaga mahinda mothe twameta. Ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ mũtumia Mama Shari, ciana ciake na andũ othe a hakuhĩ a nyũmba yake. Nĩ kwĩrutĩra kũnene kũhe JB mũtũrĩre mwega gatagatĩ-inĩ ka ruo. Mwarĩ wa nyina Cikũ ndangĩaga kũgwetwo ũmũthĩ makĩria nĩ gũkorwo macianĩirwo. Mwarĩ wa nyina Cikũ ndangĩaga kũgwetwo ũmũthĩ makĩria ti gũkorwo tu maciaranĩirwo na JB, no nĩ gũkorwo atĩ nĩwe watũmagwo nĩ JB rĩrĩa ekwenda macemanie na mwendwa wake Nyacari matandahikania. Cikũ nake nĩ ambĩrĩirie maũndũ maya tene oro nake. Nĩ arerutĩire mũno mahinda make, rĩu nĩ tata Cikũ tũraria ũhoro wake, nĩ arerutĩire mũno mahinda make kuona mũrũ wa nyina nĩ mũtheru na nĩ amoywo mwĩrĩ
aratwaraga mu masajaga ni aramuhaririirie wega na gikeno na gucokia ngatho o hamwe na kuhariria endwa JB ni arihaririirie wega na gikeno na gucokia ngatho o hamwe na kuhariria endwa ake ni undu wa kuhuruka gwake na makiria kumuhariria we mwene kuhuruka muthuri wakwa baba muru wa maitu cousin muihwa murata na kionereria ta uria tuiguaga barabara ni cia thahabu kuu uthiete na kuri na waku kunyita guoko turetikia tondu matuko maku maguku thi ni mathirite ni ukinyite kuu ukaharirio ukanyitwo guoko na muoyo waku na mioyo ya andu aria othe wendete na aria urahutitie wi guku thi ni megugutetera wi kuguri urari kionereria gia guteithia aria utoi riria mari buraini turetikia wi mugwate guoko ni na uri thayo-ini uria utathiraga riria o nginya ria tukonana ringi mwathani munene kihuruko gitathiraga Councillor John Bosco gitathiraga na utheri wa hingo ciothe ni mutheragie arohuruka uhoro ni gutwike guo nona mbica ici nicio atwiraga atiriri ici Chad mutihoro mbica ndumite kumu masajia mutihoro mbica nani ndi gukwa ndirakua ona haha twira mweri 22 December ona hani murwaru fiu tahoro imutikanage mbica cia mathiko ici oroi guti kindu atare haririirie auti kindu ataramenya you know as we conclude maybe ni undu uriku munene uthomete na muthuri uyu lessons maundu maingi wa mbere uguo ndagweta baba ndarekaga undu nigetha mumugane kana mumutie you know no mutongerie actually kuma riria akuire na we ni wokire mathiko ni wonire undu ria wahutirie ngoro yakwa ni kuona ati haria baba aranyuaga fetro the last few years mahingire fetro yothe magiuka mathiko kumuthika andu aria marathiana nao thibitari no aiguire makiuga ndagitari wa wakiuga o rucini aramaguragira breakfast magika dialysis no menye ni urari mutongoria wa arwaru othe atera ino tongoria nginya arwaru-ini na marari ku uguo aria bathia dialysis rake baba ni ugite ndagathikwo Tuesday kana Friday tondu manathia dialysis nikio wamonire ku baba ni arahutirie mioyo ya andu ingi ngano iria njiguite thutha ucio ngukwiraga kwina nginya andu maraigua ni akuire makamaka tondu athomithitie ciana ciao na ithu tutioi maundu macio mothe tuiguaga ciana iria atwirite athomithitie atumia ndigwa ngekaga maundu tu tuonekaga twi tunini uguo gutwathikiriirie hindi wari gwa kanju akiaga guthurwo akiheo nomination agithi guteithagia andu ta imagine nominated councillor ora turaga ni migunda niki for me ni njui ni ndi ngoro yake ni njui ni ndirayuki ni yukitie ngoro yake ni nyendete guteithia andu na baba ucio witu ndarari muraika he maundu ekite meri matatu ona kwina andu ainjire kwina andu matakenirio niwe handu haha na haha tondu ni mundu na ni thomete kumenya kwirekera tondu ndironaga baba ona hitia ni akwirekera akoni akwata kuga sorry ni araugaga sorry to ni nyonete ni akiugo na maundu maya ni araheire maingi muno miaka yake ya muico ya iri ni andeithirie ku understand matua make maingi muno no matua make atuago na uguo ndakwira baba ngira kwendire arakwenda na ngoro yake yothe no akumenaga na ngoro yake yothe so ni thomete atiriri ati nginya mathiko macio wonire mathikano uguo we anjirite arenda gwathikwo manini no tutingirahotire gwika kaundu kanini ni kwira ungireriria andu matikanoke na niguo andu mari aingi nginya thaisi maturamuka mucii matietikagia so we ni aturire guku thi ithenya-ini ria andu angi handu ha ithenya riake muno ndirakwira ni arakoragwo murwaru tukamwe nginya mbeca cia dialysis tuikinya handu twitiga kumunengera to ni agukiheana ni arioka mucii na mboga makunia matatu mami akamuria mboga waruta kuthera akora mutumia ina hali redia mboga enda na school fees ndagura ciothe riu mami akamuri mboga ici ciothe nguhira kuo kana mboga ndagioka na mutu akamuri kumenya kuria gwika no mutumia ucio ri niwe uma na thina ni ndeka atia ndamuteithia so kwirutira ku na gwitikiria ukorwo ni uratura number 2 ni ndirathomire kuma gwi baba ati ungitikia Ngai kama he will always supply for all your needs always
mukona ndiathii mukona ta thiete o ngai wake akamwika o mugathio ngai wake tutire twaga mbeca cia thibitari ona gwathuka atia ngai ndarekire twage ni tondu ni mwana wake ngai ndarekire age ona agie kana ruo rwa mwiri ndaragaga ndagitari mwega aramikaga friends taru ona thaicio no ngithie mata uthiaga ndagitari othe mamwe kuma soja kwa ndirakinyaga makanjira umekuja kumwona utiri mundu atara make friends nake mundu wothe kuma gitini kuma ndereba nginya u if I have emulated that ati no nyende kuhea gitio mundu wothe hari ari tondu na ndiramuhe gitio ni tondu wakiri akanjokeria ndiramuhe gitio na ngamwenda na ngamutungata ni tondu uguo niguo yani in literal speaking baba witũ tũrathikire mahĩndĩ na ngothi na nyama nini to a point nginyagia mũrimũ ũcio ũroire gũtirĩ organ yake rathire gũtirĩ organ yake nĩ ciathirĩte ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo gũtikĩndũ mũndũ ũgũkora gũtikĩndũ tũranaga tũrĩ na my sister to gĩthandũkũ twakĩmũthikire na kĩega kĩnene rĩu ũmenye mĩthũa nĩ ĩtanĩte bash rĩu nginya ya kũrĩa mũrĩmo ĩkeranaga bashi kule makare ithanduku makinya makore no mahinde matheri maya tondu mundu ucio ni arathomithirie ati kumbe no wiheane uheane I know ti undu wa gutheka kana ki but me for me I took it literal ati no we areneani gutikindu aratigiri na nikio nginya komete uguo aria mamuonire akomete uguo maugaga ni ari toro na ruthario rwake ndari kindu kingienda nginya nguo ni no nyende gukeheana uguo no nyende uguo no ngenda gucokeria ngatho ona ni tarakinya hau ri that's what I want to be remembered of ati ndi hare mathiko makwa ri ati andu na ni kwaya ni njuga riria ngathi kuona titi wiru ndandika ni ndikanathiko na ihenya andu makahota kwari ati mundu ucio ara mathiko nginya mundu wothe ti mundu augire ona ciugo tondu ati mundu ucio ri the reason taru nona kuhetukira rugano rwa JB ri ithu ni turaduro lessons what if everybody is given a ati nini adeithirie ati nini adeithirie ati nini adeithirie that is how I want to be remembered riku masisige kwa ithatu tona ni wira uria gukorwo ndutite ingigakua gukorwo wi munene ciana iria tuguthomithia yes na ngai tuteithie uke tunyitane ni yes tuthomithie ciana tuthi na ukumacagi to improve miturire ya we want to be remembered of that no ngienda gucokeria ngatho kire kiu ni rimuna ni mundu neriga ngicokia atia wa mbere ngicokeria ngai witu ngatho tondu ngai witu niwe ukinyitie we uhoro wa ngai ndingiaria ucio na ndingihota gutariria cia ngai ndingihota gutariria mami witu wira uria arutite ngugi ti kurora baba witu tu ona ithuĩ guturera uguo ndimwiraga mami no amenya tiga niwe no uguo twendanite na my brothers tiwe tutingiendanite uguo yani ni mutumia ngatha mami witu no nyende gucokeria ngatho from the deepest part of my heart na ni undu waku na ni uwi ni ndakwirire November baba tana kwenda mwirite ni ngenda gukaka mucii kuria tungitwaraga mundu uri urarora murwaru akarigwe guthieko na baba kinjira thiwike uguo na ngimende ko uguo ni undu wa mami akinjira ni sawa last week but one on 29th of February nitura launchire mucii in honor of my mom wakinya mucii ucio ramba gukora kibisa kinene muno kia mami yako tondu ni thengio muno gukorwo wi kia giver wa miaka 40 ti thero no aiguire maundu maria ekoretwo akiheana so mami witu thengio muno tata siku kai ri matata siku angirwo ati tata siku ni guthambia brother yake ni amuheirio ni atinda na mami ona thaisi maturana mami tata siku ngai amurathime family itu mutunyitiriire uguo tutire twaga tutire twamwita mukaga guka our uncles, our aunties, guka witu, my uncles, my aunt, everyone in family. Then, special category arata. Arata mithemba mingi, twambitie nawe ngugi. From all walks of life. Arata mugatunyita andu aria riu ndirauga riu arata aria tuyaine physically uguo nyama. No kwina arata angia social media. Aria makoretwo magituma support aria mukoretwo mukihoera aria mukoretwo henda tukira tugika show mugituma ngugi nayo kana kabahasa kega thank you so much but up and above that gikacoka ti iguru wa ngai riu ngai niwe wi iguru fiu no nyende gucokeria baba itu ngatho ni njui roho wake nduri kuraihu baba itu ni riu now I can confidently say ndiratwire njiragwo Karo hana JB riu ni ndiramenyire ndi JB and I will take your legacy to the next level
I'll take your legacy to the next level. Arathomithirie maundu maingi na ni thengio kwi Ngai tone araheire miaka iri ya muico ya kumenya baba itu uria itamui miaka iri ya kumenya na arathomithirie twathi ndathi kumwona aratigaga he thimu ya Gikuyu na he thimu imwe anjirire maita maingi muno nginyagia muthenya wake wa muico akinjira Karo muguma wagwa hakuraga ithare cokaga ithare atumire andaririe iyo ni kuga atia every minute twatungana nake Ngai amuhe kihuruko gitathiraga hari ari ni njui yetu ni ahurukite yes no Ramoni. Yes, of course. It has been a journey. It has been a tough journey for you. Dena TikTok ngoretwo ngika videos cia gushare my journey na ni njigua uru muno na ni ngwenda kwambia conversations na ndiaragia maita maingi muno wa mbere ni renda ugire ndikwenda kuona mwiri wa baba andu ni mageragia go force nyone mwiri ucio na ndiendaga ni ndiari na wira wa ndiari na wira wa mwiri wa baba ni ndamutungatite nginya guthira ndari na itumi ciakwa. Number 2 ona ngigrifaga ti kuga ti tondire hariirie ni arakwa thiku icio ciothe ndiriraga riu thaa ici kiria kirandakaria piu na yo riu ndika ni personal ka niki ni ria ndaigua ni ndira grief ka ni ndira muon baba witu ngerwo ndige kumwon ati ni ndiratuma ati ndimuohore uguo ni kuga atia ati kurira gwakwa ni kuratuma ndakohoke ndakahuruke. What is that? Ndibati kurira ni ndiroria riu njokerie tondu riri okay ndio kero ni one tata ngwirire kuma riria kwira ni negete ndwara ici maita matatu na ongirenga ndwara ni maithori makwa ni maraitika na ti tondu ndiendaga baba ndakahuruke no ni tondu ni twakiriitite memory ni ndirarengaga ndwara ciake so ni ndaririkana memory koguo maithori maitika na ndiraruzire baba witu ni mundu murari ndugu nake na ni mundu turari ndugu so mitugo ino ya gutinda ukiinsistira mundu tiga kurira ati tondu ni uramuoha kana woire kia kahuruke no wakwira ni itakiregete ahuruke orira ni muhurukire ona utekwendaga ni ahurukite but ciugo iria urahuthira hindi ria mundu aramon wimenyerere bona kaba ikare nani haha uthathaye ukikihe kiria ungikihe ngwire ucokie nguo ndiramenya ndugatiga kunjira icio turire hamwe tuine yo nyakaratha you know what but let's be very careful toni tu injaga andu ingi na tutumaga andu matika heal through the process na healing ikoragwo na stages ithano ni kuri negotiation bargain depression na acceptance acceptance is the last one na ngwirire atiriri heri modiro kirangaria rais aya na nima ni ahuruki na agetikira rucio kana ndeka icio ingi ngakora ndira it's a process hakiri ciakwa cingika kanyito muture waku ungigethomithia guikaro tai na mundu ucio yes o higo cele ngindu kamusindira thigara Ngai haya ndigukora baba ni amenyerete twamwira ni turoka aigutuhurira thimu maita igana na mamia turatwira reke ndimwire ni mukamisi icio thimu muhuragirwo na nima ni turacimiss kai ugira ni ugoka baba ni angia kuhurire thimu maita ta igana rimwe between theka na Matara kai ukinyite ha ni uikarire watukaga kwira getiga gokayo goka rucio ndenda mundu rathi na nduma ni agira kuhurire at some point no igweta thimu icio cikikundagire no ni arekaga uguo so ingikamenyera that process allow someone to mourn na ngikorwo wi hau na ni uramon ni uraigwa ni ndironire comment section kuma ria twekirire iria ciothe twikite cio twekire nawe cia mathiko andu aingi ni mashite muno their personal experience tiguo na aingi ni maugire ni mara resonate na ni uria ndirathie through angikorwo wi hau ni hindi urathie through grief mourn na twina healing rain center handu ngiuko huruke uteithio ku mourn professionally okay ti professionally kwina andu mathia matwika stuck haria ha depression no heo psychologist ya guteithie kwi ungi nake utara understand ye gwika atia healing rain oasis ni center irungai Kenya handu ngikoma uke oheo irio cia kuria oheo ha kuhuruka ucoke ningi uteithiririo ni psychologist yako ni ugubatara nako mwina murwaru taru hindi babarari murwaru twacaria gwa gutwara mami tutionaga ako mwina murwaru muci tugagutumira mundu madagitari mucie metagwo home care nurse aides na mitungi ya oxygen na ndu icio thiire ciothe murabatara nigetha nake kia give us okay na ke uria wahuruka utiri kindu ndirarealize kiritu ta kugeria kwandika ni ngoretwo nyandikite ngano cia makiria ma andu 50 ni nyandikagira andu ngano na ki no ruria rurari ruritu muno rurari ruru hindi ro kwirirwo ni mundu wendete ni ugeragia gwiciria kurutia ku biceria tungigacagura biceno kwari na tari you know uyu arende no mwita family ni mukinya handu mukarigo tugwika atia
mbica ĩrĩa ĩngĩ ĩho nene ngoragwo nayo ena gĩkũbia twatiririe kuma mbica-inĩ yakwa nĩ mũbataraga ũteithio wa rĩrĩ a decent send off. Healing Rain Center ina program ĩtagwo funeral directors. Nona mũbangagĩrwo hiki tugoka tukamũtandĩkithia tukamũteithia maita family kũrĩa tũkũruta ithandũkũ kũrĩa mũgwĩkĩra nguo niĩ ndokire ndatumĩirwo tondũ ndiahota kwĩoya gĩtanda ndarĩ gĩtanda gwa baba ndokire ndatumĩirwo njuĩrĩ ĩrĩa muonire nayo mũthenya wa mathiko ndatumĩirwo gĩtanda gwa baba ndaikaririo hau nĩ andũ korwo ndiarĩ na andũ a gwĩka ũguo nguo ĩrĩa ndekĩrĩte yacaririo nĩ andũ tondũ ndwĩciragia ona ndũhotaga gwĩka ũndũ ona atĩa rĩrĩa ũkuĩrĩirwo. So funeral directors mokaga gũteithia family magoka makamũteithia kũruta mawĩra maya mothe. Rĩu ũngĩrwo thiĩ gwa printer thaa icio ũkuĩrĩirwo na ndikũmenya nĩ kũ ona ũngĩrwo thiĩ ũcarie nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra. So ndĩragũkaribisha Healing Rain Oasis na ngũgĩũkia Healing Rain ũmonie na kamera. Nĩ ũrokire ũrona na maitho na ndũnoka na kamera rĩu ũkĩ ũmonie na kamera nĩkĩ kĩu ndĩroiga nĩgetha tuone handũ mũndũ tũhonie ngoro citũ tondũ ningĩ andũ nĩ marakuĩrwo ngũgĩ grief ĩkamarotwarĩra mĩrimũ ĩngĩ andũ aingĩ magakwĩra niĩ mami witũ akuire ngĩgĩa cukari. Tau nĩ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie ũrĩa gwaka kaburi ka my father. Yes, you know funeral director nĩ cia kũruta wĩra ta ũcio unveiling of the cross. Okay, kwĩna andũ aingĩ mũno ndĩrathondeka marakwĩra ndagire mũrimũ wa cukari nĩ stress ya rĩrĩa mami akuire baba akuire ngĩgĩa blood pressure. So to get over from death to this kĩrĩa Ngai ahete kĩnene na hana JB takĩo ingĩkaheo ndimũ nĩ mũtũrĩre ndĩmĩgarũraga ĩgatuĩka kĩndũ kĩega. Ũguo nĩguo ndĩragarũrire kĩeha gĩakwa. In honor of this man, in memory of this man and in honor of my mother. Yes. JB nĩ ahurũke ũhoro. Nĩ mũhurũku. Nĩ ahurũke ũhoro. Ona ũngĩaga kũmwĩra no mũhurũku. Nawe tu ũkũnjĩra ũrĩa nguga. Kũhurũka nĩ mũhurũku na ndĩraiguire andũ maheanire ng'ano niĩ thekete ndĩrorĩte ndĩ atĩ andũ maraugire JB nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa aikarĩte ona ndathikirwo na tĩri tiambatagio na macini ũguo tũkamuona. People have stories. Ona hena rĩrĩ nĩkĩ ngũtarĩrie ndĩrarĩ kuona mamu wa mũrata wakwa baba nĩ matigire 2020 rĩu mũtumia ũcio arahetwo ndoto nginya agathiĩ depression. Yes, it's very possible. Rĩu maũndũ ta macio twĩ society nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkĩra tukirie hakiri ici citũ wa mbere tiga gũtinda gũkĩra mũndũ kĩng'ano arabu tiga story na gũtirĩ mũndũ wĩ timeline ta rĩu we na ithe baba wanyu ndakwĩrire nĩngĩakwĩrire atĩ nginya ũmũthĩ no ũkaigua ruo ũiguaga ona maũndũ mamwe ndĩreka most of the time maũndũ monaga ngĩkaris because rĩu Ngai arĩ korwo ma muoyo time andũ atĩ Ngai reke Ngai yoke tikuga tondũ ndĩrarĩra Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ Ngai e gĩtĩ-inĩ na nĩ ndĩramenya na rĩmwe na nĩ thianga mwĩra Ngai na ndoka tondũ ndĩrarĩrĩra baba witũ nioe tiga gũtuĩka deputy Jesus. Ndwakĩrũre mũno ndahota kũrũra tondũ ũhoro wa grief nĩ ũmakĩtie. Haya, there are not enough words to fully express our heartfelt thanks for the sympathy, love and support you have extended to our family during this time of loss. Yes, those are the only words. Those are the last ones. Yes. JB ni ahurũke ũhoro. This was wonderful. This was wonderful. This is wonderful. Na igongona rĩa mathiko, it was beautiful. Airori itu nĩ njoni twamekĩrĩire makĩona na you know, let's work now to serve the people. Yes. Rĩu ni nawe nĩ tũretha legacy. Nĩ tũretha legacy. Ya kĩrĩa tũgatiga tũkaririkanwo atĩa tũgakorwo, but I really love your mother. I really love your mother because she's a woman and a half. She's a blessing to many, not to us. To ithuĩ tu. We wanoka gwitũ gaku welcome to ũguo tu ũtarĩ na kĩndũ. Hata ndũgakuĩ atĩ ndiũkaga na kĩndũ oro nawe hau ũguo. Ndikominaga kĩndũ. Wethe ndarĩkia kuuga ndogo ĩnda ndagũcambia. Ũkaga na kĩndũ. Wĩroreri witũ thank you kuma ngoro itũ gĩtina. Kuma ngoro yakwa gĩtina na to niĩ yakwa tu nginya my brothers tondũ ndĩracokire kũmenya arata aitũ aingĩ me online nĩ my brothers nĩ my uncles aingĩ nĩ maranjĩrire atĩ nĩ maronire mathiko macio kumbe ndĩ wakwa o gĩcagi thengio mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega angĩkorwo wĩ hau na nĩ wekire ũndũ kana waugire ihoya kana wanjĩciririe ihinda rĩrĩ ngoretwo na ihinda iritũ thengio mũno mũrĩ o family thengio mũrĩ o family manyonetie makanyonia na ciĩko na ciugo atĩ na matwĩ family na family kinyi magakorwo ho physically magatũma
support Murio family, you are a family. Aria ithu tukoragwo mbere ya kamera na inyuĩ mukoragwo behind the cameras. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu tucokererie maũndũ maya na ndiramenya Hofe Matuini nĩ arĩthikagĩrĩria show ici, koguo mũtigakĩreke ngĩarie maũndũ maritũ mũno. Thank you so much. Mwathani mũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragia. Arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere JB kĩhurũko gĩtathiraga. Na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragia. Arohurũka ũhoro. Mwathani ũnengere John Bosco Ng'ang'a Kamani kĩhurũko gĩtathiraga. Na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragia. Arohurũka ũhoro. Kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro urute Mwathani muoyo wake. Arohurũka ũhoro nĩguo tuĩke guo. Kawari utuĩke father. Yes. How do you? Ni maũndũ maya nĩ ndikire thĩinĩ wamo. Okay. Thank you. Tugagucokeria ngatho. That was powerful na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩruta mawĩra marĩa Ngai egũtũnengera nĩgetha tũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra na namba ciaku cia thimũ? Amazing. Ũngĩenda kũnginyĩra wĩra no ndĩraruta by the wĩra ndũhingĩtwo na thengiũ mũno timu ya R&B tondũ mũtirĩ mwacoka na thutha ona thikũ icio ciothe. Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B kũrĩa tũroraga maũndũ marĩa matũrigicĩirie ũrĩa tũngĩmahũthĩra kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩikara mũtũrĩre mũihũrĩrĩru. Ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ 0711 621563 0711 621563. Ningĩ no ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke www.rnb.co.ke. Mũciĩ mũnene nĩ kũrĩa Thika taũni, no tũkĩrĩ taũni ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na andũ a UK thengiũ mũno mũno tondũ rĩu twĩna stockist wĩ UK, twĩna stockist wĩ South Africa, twĩna stockist wĩ Ghana na Uganda na nĩ tũroka taũni ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Igũrũ rĩa macio mothe ũngĩkorwo nĩ ũrenda services and products cia Healing Rain Oasis nĩ mũciĩ ũrĩa ũra host caregivers, ũrĩa ũrarora andũ arĩa mara grief, ũrĩa tũrakũhe funeral directors, arĩa tũragũtũmĩra nurse aides, andũ arĩa mangĩũka gũgũteithĩria mũndũ wanyu mũkũrũ wĩ hau kana wĩ mwĩna mũrwaru na caregiver nĩ anogire, nĩ tũtũmaga home care nurse aides. Healing Rain no ũhũre thimũ 0796 211 068 0796 211 068. Tukoragwo Ongata Rongai, Kajiado County thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Okay, na nĩgetha ũhurũke. Na kũu ti kwa caregivers tu, nawe ũnogete na nĩ wenda handũ ha kũhurũka. Karibu sana. Yes. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho. Can we do one project in the honor of your father? Oh yes. Oh yes. We will do that. Oh yes. Yes. Twethe mũndũ mwe twakĩre. Tukuona nĩ tukumenya. Kana kwenda tu sponsor mũndũ kana kwenda tukiake. Hena mũndũ rĩngĩ wĩna thĩna no tuoe mũrwaru tondũ nĩnyonete andũ maragera dialysis icio na makaremwo. Niĩ nĩndĩramenyererwo nĩ mũtiragũrĩire mĩtũngi ya oxygen mĩingĩ biũ. No tuoe mũrwaru, no twakĩre na no tũthomithie ciana. Tũkũmenya nĩ atĩa. Okay, thank you. God bless you. See you next time. Niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ nguga gũtigana Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na tureke na terrain.
tuone hĩndĩ ĩngĩ Ngai ended as well rĩu ndiagĩkuoya tũgĩtindĩkane Choya ũndũ arĩkũ nĩũkũhota ngwĩre ndwĩkĩre nguo ona ndaga ũndũ mũnene rĩ ndigũkwĩra ndwĩkĩre nguo marĩa kuma baba kwao nĩ njĩkagĩra nguo ndĩronire kĩũndũ no gĩgũkore no we kĩũndũ no gĩgũkore ta rĩu ndĩramenya korwo nĩ kahari wa ũkorete ũtarĩ nguo karia ngĩigire gũkwagĩra wĩyũmĩrĩrie wĩyũmie mwana witũ wa kwanja agĩkwĩra wa kahĩti wa kairĩtu kwĩra ũnjĩrage na gĩkuũ nĩ kĩũru gĩkuũ nĩ kĩũru ũngĩikaranga wĩiganĩra ũigue wĩ mũritũ rĩu ũkarigagwo waritũhĩire kũ Hata wakĩeha ndiraririkana kũrĩa ndaritũhĩire tondũ you are not yourself. Oh my God. Thank you. Tũrare hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega. Thank you.